Nĩ mũrimũ ũrĩa ũtuthũkĩte na kũiga atongoria a Runyanjara na Ikuru na Wagagu kuria marauga ndariri cia mũrimũ ũyũ cionekire rita rĩa mbere tariki 29 mweri mũthiru wa gatatu. And so far as we talk, we have 10 buffaloes that died as a result of anthrax. 7 of them, of course, we can confirm through the lab analysis, but 3, of course, through signs. They bleed through the crevices and the openings. Runyanjara rũrũ rũrĩa rũkoragwo na makĩria ma mbogo 5,000 rĩu rũigĩtwo ndurumeni-inĩ ũtuĩria-inĩ wa kana kũrĩ na nyamũ ingĩ ikuĩte kuo. And so what we are doing now is that we are doing both ground and aerial rec to ensure that we find any carcass that is fresh, because a buffalo that dies of anthrax and unfortunately if it is found by scavengers, it is in the bud, and so it contaminates the environment, and that's what we are avoiding. Kumana na ikuũ icio cia mbogo rĩu aruti a wĩra a Runyanjara rũrũ hamwe na nyamũ iria cihatĩka-inĩ ya gũthira kaimana nĩ mahetwe njanjo nĩguo kwĩgitĩra kumana na mũrimũ ũcio. But again, as I said, in the park we have endangered species with the rhinos and the Rothschild giraffes. Those are endangered, and so what we are doing is that we don't want those species to be infected. What we are doing is that currently, for the last 3 days, we have been vaccinating these species, especially the white rhinos, because they easily interact with buffaloes that are most affected. Riboti ĩno yũkĩte thutha wa andũ 22 kuma mwena wa Elbagon kaunti ya Nakuru gũtwarwo thibitarĩ ya Moro makĩrĩkana nĩ marĩte nyama ĩna mũrimũ. Ngĩribotera Inooro TV, gĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.